Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tutiagĩrĩirwo kũhurũka nginya rĩrĩa kĩndũ o gĩothe gĩ thĩinĩ witũ kĩambĩrĩria gũthathaiya Ngai. Ũthathaiya nĩ macokio maitũ ma wendo ũrĩa umaga ngoro-inĩ ya ithe witũ. Eguo Ngai kĩrathimo gĩakwa nĩ ũkĩoe. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra worship experience ĩrĩa tũkoragwo nayo o kiumia gĩa kerĩ kĩa o mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Tumũra kanua gaitũ twakwĩra wĩ wa ma, watumũra tũnua twitũ twakwĩra wĩ wa ma, wĩ wa ma Ngai, wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai wa ma, mũtige kũiganania na Ngai ingĩ. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nayo Theophilus Band matigatigwo na thutha thĩinĩ wa mathaithana maya magĩtongorio nĩ Apostle Ruben Kuria. Nĩ nyĩmbo tũraina tu Ngai, no korwo thĩinĩ witũ mũtũra muoyo tũkĩruta igongona rĩrĩ rĩa gũkũmatha Ngai, ĩtĩkĩra kwĩonania mũtũra muoyo, ĩtĩkĩra kwĩonania Ngai. Lord, we worship you, Jesus. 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 Netwagotea. Ngai. Etekera kwarokia hinya waku. Etekera kwarokia hinya waku. Oroho tukorwo na kahinda ga kwĩruta na kũgayana kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tukireherwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Kanitha wa Korinitho warĩ mũheani mũno na warĩ mũtana mũno. Kanitha wa Galatia warĩ kanitha wa kũnyita andũ ũgeni na kanua. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Paulo akĩrũthĩrĩria kĩona kanitha wa Aefeso ũhoro wa kwĩnyihanĩria gũtirĩ. Uhoro wa gwĩtigĩra Kristo gũtirĩ. Na haha ũmenye haha thĩinĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ wa Efeso, kanitha-inĩ wa Efeso, Johana wa Injili kana Johana wa kũguũrĩrio nĩkuo akuĩrĩire akĩraga andũ endanai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere na worship experience itũ, tũkwendwo tũnyitanĩre mũno, tũgĩe na wendo mũno, twĩtigĩrĩte Kristo. Ndũrĩ haha nĩgetha ũmenyekane, ndũrĩ haha nĩgetha thauti yaku ĩiguĩke, no wĩ haha nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Kristo na kwĩnyihĩria Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 tarĩki 10 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus Church Githurai 44 harĩa along Committee Road, Sokoni Stage next to Akan Energy Petrol Station opposite Rista Supermarket. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai.
mokunoria ndahoya rikwagirire we wanakunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo ndagwĩta mokunoria ndahoya rikwagirire we wanakunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo ndahoya rikwagirire we wanakunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo ndagwĩta mokunoria ndahoya rikwagirire we wanakunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo wanetwo mbarĩtwo maingĩ o mũndũ no guorio wake ngũgwĩta mokunoria tondu niwe unyonete kuria ndirakunĩkĩtwo ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guorio mwerũ Jehova ũrotũgĩra ndagwĩta mokunoria ndahoya rikwagirire we wanakunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo ndagwĩta mokunoria ndahoya rikwagirire we wanakunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo Jehova we mokunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno ũgĩtũma moroguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũrwo kombo-inĩ titherũ we mokunoria ndagwĩta mokunoria ndahoya rikwagirire we wanakunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo ndagwĩta mokunoria ndahoya rikwagirire we wanakunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli ndagwĩta mũkunoria ndahoya rikwagirire we wanakunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rikwagirire we wanakunoria andu aingi aria makunĩkĩtwo Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga
thiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio, ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Tondũ wa wega waku na ũtugi waku, nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ, na nĩ ũĩ gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩrĩa gĩtũmĩte ũtũige muoyo. Nĩ ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũtwĩhokere maũndũ marĩa ũtwĩhokeire. Twakũhoya tũteithie kũmamenyerera, tũhotithie kũmagitĩra, tũhotithie kũruta wĩra ũrĩa wĩ waku. Eheria ũrimũ thĩinĩ witũ, ũhande roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na ũgĩ ũrĩa tũrenda to ũgĩ tu, nĩ ũgĩ ũrĩa wa ma, ũrĩa ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ arĩa wendete. Nĩ ũtwĩhokeire mũthenya ũyũ, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, gũkorwo tũgomanĩte twĩ niĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana. Ũgatwĩhokera gũkorwo tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũnyitĩrĩire na moko maku. Tondũ korwo nĩ andũ makĩnyitĩrĩire na moko mao kĩngĩanathira na kĩngĩanabacana, mangĩanagĩtiganĩria, mangĩanagĩthinĩkania, no tondũ nĩwe ũkĩnyitĩrĩire, nĩ thengio Ngai.
Nigenete nĩ kũmenya nĩ ũnjũĩ na marĩtwa makwa na nĩ ũĩ ndungata ici ciaku o mũndũ na marĩtwa make. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai, no tũrathimĩre tu wĩra wa moko maitũ. Tũririkane tu no tũhotanĩre. Eheria roho wa rũmena thĩinĩ witũ na rũthũũro. Eheria roho wa njukũ na rũitho, nĩgetha tũhote kũrũgamia wĩra ũrĩa wĩ waku. We wĩtagwo Ngai. Jehova, ndũkanareke tũhoe mahoya magarie kana mahoya mahotomu. Nĩ tondũ wa ũiru, nĩ tondũ wa rũthũũro, nĩ tondũ wa rũmena. Wĩ Ngai ũtoragia ici ciothe, nĩkĩo tũrakũinamĩrĩra tũkoiga wĩ mũtheru. Jehova, ndũkanareke tuorote arĩa magariũranaga na ithuĩ, tondũ wĩ mũrũi mbara njorua. Kiugo gĩaku kiugĩte gariũrana nao. Ithuĩ tũtingĩmorota, no twaririe kĩrathimo kũrĩ thũ citũ. Twacihoera hwaĩ-inĩ ũyũ, na twaria kĩrathimo nginya kũrĩ thũ cia wĩra waku, arĩa ũmbĩte na moko maku. Nĩ rĩũmba rĩaku, nĩ wĩra wa moko maku. Wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wĩonanie mwene ũhoti. Ũtwĩrĩte tũhoyagĩre thũ citũ na tũciendage. Jehova, ũcio nĩ mũgambo waku, nĩ kiugo gĩaku, wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Ririkana athuri aya nĩ matinda moimagarĩte na atumia na anake na airĩtu, na matinda mĩhang'o ĩtiganĩte. No nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, Ngai nĩ ũmamenyereire no kamehokera o mũndũ harĩa hamwagĩrĩire. Nĩ thengiũ mũthamaki, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire. Wĩgocithie naguo nĩ waku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Maitho ma mũndũ, Ngai wakwa mwathani wakwa, mationaga ta maku. Meciria maitũ matiganĩte ta thĩ na igũrũ. Mĩbango itũ ndĩkinyanagĩra ũtarĩ ho, we Ngai wa igũrũ. Nĩkĩo ndakwambararia na ndagũtũgĩria mũno, na ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, na wĩ mwĩhoko mũnene harĩ ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ, nĩ thengiũ nĩ ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ ũrutĩre niĩ ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ririkana ndirĩ mwega maitho-inĩ maku, ndirĩ mwega maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona ndingĩthera Ngai kĩgongona kĩa ma. Ririkana ndĩ mũndũ wa methahia, no tondũ wĩ Ngai na thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, thambia tu na ũnjiguĩrĩre tha na ũtherie. Na ihoya rĩakwa nĩ ndũkananyume muoyo wa tene na tene. Ngai wakwa mwathani wakwa, twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũkanae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Wĩra ũrĩa ũgũtwĩhokera nĩ tũkũruta, kũrĩa ũtũtũmĩte nĩ tũgũthiĩ, kũrĩa wandĩkĩte na kĩara gĩaku, na ũkanjatha ũkanjĩra nĩ gũkũ na kona ĩno neno, ngagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai. Ndigũteng'era, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ngũthiĩ ũrĩa ũgwathana. Hũthĩria wĩra ũyũ na mũrutĩre wa wĩra ũyũ, tondũ tũtwaranaga na mena Kristo, tũtwaranaga na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, tũtwaranaga na andũ Ngai kĩgongona kĩa ma mehumbĩte rũa rwa ng'ondu, no nĩ Ngai. Ngai, ruta wĩra ũyũ arĩ we, ruta wĩra ũyũ arĩ we, heana ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ arĩ we, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church handũ kĩa Rũma, kĩgongona gĩa Theophilus TV harĩa gĩkinyaga, ona tũkĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kũingĩra Signet. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũrĩa guothe tũgũthiĩ, we nĩwe mũruti wa wĩra, we nĩwe mwĩhokeku, we nĩwe mũiguatha, na we nĩwe mwene ũhoti. Nĩ njetereire kuona wĩra ũrĩa tũharĩrĩirie. Ngai, njehereria ndwa rũitho, njehereria ndwa rũmena,
njehererie roho wa ũiru, njehererie roho wa muku, njehererie roho wa kũharagania, nigetha wĩra waku kĩũmbe ũrutĩke. Garũra meciria marĩa mathũku marĩ na andũ, garũra ngoro njũru iria irĩ na andũ, wĩhonokerie andũ aku. Gĩtugĩ gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ harĩ na ũrĩa wĩhokeire. Gĩcurie tawa ũgwate ũkinyĩrĩre andũ othe, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, nĩ njetereire kũigua mũgambo waku. Mwathani, twakanĩrie tawa tondũ twĩ nduma-inĩ. Mwathani, mũrĩkĩra makinya maitũ nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ. Ithuĩ nĩwe tumĩte thutha, tũtikũhoya mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mũkoroko, tũtikũinamĩrĩra ngai cia muku, tũtikũinamĩrĩra ngai cia rũthũũro, tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga, tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigwĩtĩkĩra kuonerwo, aria kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũtigwĩtĩkĩra kũiguĩrwo, nĩ ithuĩ tũkwĩiguĩra mũgambo waku. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete roho mũtheru na ũmenyo na ũtaũku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa kiumia gĩkĩ mũthenya ũyũ, twĩ moko-inĩ maku. Ririkana mahoya ma Kawangware mũthenya wa Friday, me moko-inĩ maku. Heana ũhotani na njĩra ĩrĩa ũkwenda kwĩgocithia nayo. Arĩa ũthurĩte no kamũra nĩ ũthurĩte, na arĩa wĩtigĩirie nĩ ũmarũagĩrĩra mbara. Mũthenya ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ngĩenda kuona hinya na ũnene waku, tondũ wĩtagwo Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ, tuge amen, amen, amen. Toka kore we Ngai, oh.
tari na thayo mushayo nijayaga maithori njitaga uriri wa ngoro no niehererie maruo Eragia ruo Ebeneza Torora ruothe Okera ngoro eno Ojehererie ruo Eragia ruo Karu torora ruothe Okera ngoro eno Ojehererie ruo Panueli akwiro ni muthuriwe akigĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Hamaretwa getwo Peter Kimani ndi muhonoku ngenda Jesu ni kuhonokia turamwitira semina itu ni kiungano itũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 44 Theophilus Church iria tukambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Miaka aria magetĩkĩrio kũingĩra nĩ kumi miaka 15 gũthiĩ na igũrũ, under age makerora television-inĩ. Ngai wa moyo amũrathime. Seminar itaanza on Wednesday, that is date 13 December 2023 to date 14 December 2023. Nyinyi wote mmekaribishwa. Mungu awabariki. Tukarĩkĩrĩria mũthenya wa Friday ũrĩa tugakora na kesha kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Gĩthũrai 44. Mwĩkaribu mũno, kai tugoce Ngai mũthenya ũcio tukĩrĩkĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Naitwa Pastor Gechu David, mimi ndo patron wa youth, na ningetaka youth wanakuja kutoka date 13 hadi date 14 na najua mtabarikiwa sana. Praise God. Bwana asifiwe. Naitwa Agnes Nasirian na tunawakaribisha sana kwa semina yetu ambayo mmesikia itaenda hadi siku ya Thursday saa 11. Siku ya Ijumaa ama Friday hatutakuwa mchana, tutaingia jioni kuanzia saa 12 kwa mkesha ama kesha ambayo itakuwa ni ya vijana kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 ya asubuhi, na tunawakaribisha nyinyi wote mje tushukuru Mungu pamoja na mbarikiwe. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩama kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata arogoco ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
na ngakena nĩ tondũ wa Ngai witũ kũnjarahũra, Ngai witũ kũhe ũgima wa mwĩrĩ. Ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na gũkorwo ndĩrĩ ũtungata-inĩ ũyũ twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũkanengererio guo nĩgetha tũmũtĩithie, tũmũgocithie, tũmwambararithie gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, na tũmumbũre gũkũ thĩ nĩgetha nake agatumbũra igũrũ. Wĩ karibu sana ũrĩa harĩa ũrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, inyuothe mwĩ guoko-inĩ kwa Ngai witũ, Ngai mũrĩithi, Ngai mũtugi na Ngai mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, na nĩ thengio nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ na gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake. Ũndũ ũcio ũkagocerwo Ngai mũno na ũkambararithĩrio Ngai mũno, na tũgetĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. We ũhana atĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ? Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ ũrĩa tũteithĩtio nĩ Ngai, na nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtũtũria muoyo, na kĩrĩa gĩgũtũmũrĩkĩra, kĩrĩa gĩgũtwarĩrĩria, na kĩrĩa gĩgũtũhotanĩra, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na nĩ gĩtheru maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Ndakwambararia tondũ wĩ Ngai, ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ mũnene na wĩ mũthamaki wa thamaki. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Watũũrire na Isiraeli werũ-inĩ kuma ũkombo-inĩ, ũkĩmarĩithia nĩ tondũ nĩ wamendete, ũkĩmatuga nĩ tondũ nĩ wamendete. Niĩ na niĩ rũcinĩ rũrũ ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa tha ciaku, ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũnene waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro ĩno yakwa, ndagũcokeria ngatho ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku. Na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe ngũtũũrĩra na nĩwe ngũtũũra njugĩte wĩ mũtheru. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku. Nĩ ũtoretie thĩ ĩno na ũgatoria matu-inĩ nĩ tondũ wa ũthamaki waku, tondũ nĩ wa gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ. Ndaimono itirĩ kanya ingĩona ga gũthamaka. Saitani ndarĩ kĩndũ angĩona nĩ tondũ nĩ mũici na nĩ mũragani. Ndarĩ ũndũ atariĩ na ndarĩ ũndũ ahana, na ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩkĩra andũ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndatigithũkania andũ aya na roho wa kũhenio nĩ Saitani, twetigithũkania na roho wothe wa kwanangwo nĩ ndaimono, twetigithũkania na roho wothe wa ndamathia, twetigithũkania na roho wothe wa mũcukani. Saitani ndarĩ na hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, Saitani ndarĩ na hinya mĩciĩ-inĩ itũ, Saitani ndũrĩ na hinya mawĩra-inĩ maitũ, Saitani ndũrĩ na hinya riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ. Tũrĩ agitĩre nĩ thakame theru ya Gatũrũme, tũrĩ atherie nĩ thakame theru ya Gatũrũme, tũrĩ irigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩkĩo twakũinamĩrĩra na tuiga wĩ mũtheru. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩithi mwega, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno, arĩa maranjĩrorera na arĩa marathikĩrĩria marĩ kwao mĩciĩ me guoko-inĩ gwaku. Ndetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga. Rũcinĩ rũrũ twainamĩrĩria mothiũ maitũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, tuoiga wĩ mũtheru. We Ngai ũrĩithagia andũ aku, tuoiga wĩ mũtheru. Twahoya gũtherio nĩwe na thakame ĩno ya Gatũrũme,
ino itigiritwo ni Saitani na egetigirwo ni Ndamathia, neno itigiritwo ni mucukani. Iguru riothe ni ria confirmed na rikiuga ni turitoragia Ndamathia na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Ni turitoragia Ndamathia na undu wa uira wa tunua twitu. Uguo ni tumenyete wi Ngai na ni menyete wi mutheru Ngai. Ndakwambararia rucini ruru Ngai ngikwira ni thengio ni tondu wa ugitiri na uhotani waku. Ngikwira ni thengio ni tondu wa thayo na gikeno iria urekereirie kigongona-ini. Ni thengio muriithi mwega ni tondu kwana ruo mbara no kahotana. Ni thengio muriithi mwega tondu wana tutongoria no gakorwo ri Ngai witu. Ni thengio Jesu kigongona kiama tondu miri no ona yanakorwo na ruo no gathengia ruo kamihonia. Uguo ti theru ni tuonete we wi Ngai hamwe na ithui. Ndakwambararia rucini ruru Mwathani ndakwira wi mutheru na gutiri Ngai ungi tawe. Ndakunenehia muno iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kigongona kia matu-ini marugamaga mwanya-ini ndagika na ithaa na muthenya na matuko na mieri ona miaka. Matari manoga na matari mairio ngoro ni kigongona giki. Ona matari maga thayo ni kigongona giki. Ona matari manoga muriithi mwega. Ndacokia ngatho ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na iritu. Jehova ayo thurite no kamura mahinda mama marigiririo. Umathurite no kamehokera kigongona giki Ngai. Ni tondu ni umoi na maritwa mao. Ndaria kirathimo iguru ria andu aria mari aitu, aria manyitagirira wira uyu Ngai kigongona kia matu-ini. Aria thurite no kamura no gatwe ituge meguoko-ini gwaku. Jehova Ngai kigongona kia madama iga hariwe muriithi mwega. Ona Jesu Kristo muru wa Ngai ahoire aria mari ake. Akiuga ndakuhoya maturagie no maikaragie thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni ndakuhoya uikarie athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana aya ituge cia wira waku. Aria manyitagirira wira uyu kifetha na kimahoya ni aku. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini we ni we moi. Maikaragie no magitagire no mamenyagirire. Twaranaga nao muthenya no tuko ni tondu we witagwo Ngai. Jehova muriithi mwega mariithie. Jehova Ngai wa iguru maririkane. Ririkana athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Aya mari na maruo ni tondu wa miri ni werwaraga. Ndaria kuhona iguru riao aria mari micii-ini na aria mari mathibitari-ini. Aria mohetwo ni daimono rucini ruru ndoiga ni mohorwo. Aria maranyarirwo ni Saitani. Jehova Jire ndaria thakame iria iraitikire mutharaba-ini. Ndwari na milimo iria nyitete andu aya Ngai kigongona kia matu-ini ni ndamithengia na ndamenina biu. Ni uri hoti munene uri urekagiriria kigongona-ini giaku. Ni uri hinya muingi ona ni uri uhotani uri uhotanaga naguo. Ti theru we wi Ngai. Ti theru we wi muriithi mwega. Ni ndakwambararia muno na ndakugoca we utari hindi ucenjagia ona utari hindi ugarurukaga. Ni ndagutogeria muno na ndagwitigira muno we Ngai witu we Ngai wa iguru. Ni thengio Jesu kigongona kiama. Ruwirira wira uyu wa Theophilus TV murata wa Ngai. Ruwirira wira uyu wa Theophilus Media Limited. Ruwirira no hotanire kanitha waku wa Theophilus Church. Uyu ni murata guo mumenyerere ni tondu wa ndugu iria muri nayo na ndugu iria mwaturite nayo riria Jesu Kristo wahunjagia muhuro wa riwa. Riu uhunjagia umite kaburi ni we muthamaki. Riria wokite no nabii ni watutigiire guo no kiutigira atumwo. Jesu kigongona kiama no kihanda kanitha mutheru moko-ini ma atumwo. No kiuga gitina-ini gia atumwo na nabii ni ho horo riumaga na ni ho rionekaga. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muno. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. Kanitha uyu ndauiga moko-ini maku Theophilus Church. Ndahanda mbeu njega ya utumwo na unabii. Ndahanda mbeu ya urutani kigongona-ini giki. Theophilus Media Limited moko-ini maku. Ndameirigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu Kristo. Ici ni ituge igire Ngai kigongona kia matu-ini.
iria irothereirio nĩ thĩ ĩno yothe na irothereirio nĩ andũ aku. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ndũkanareke bacanie wĩra ũyũ nĩ tondũ wa thĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ndũkanareke njage gũtirĩrĩra wĩra waku nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Naguo ũũgĩ na ũtaũku wa maũndũ nĩguo ndeĩtĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩguo ndetĩria thuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya, ona arĩa maratangĩka Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ wamaririkana. Arĩa mahurunjĩtwo Jehova macokanĩrĩrie, arĩa maharaganĩtio Jehova nĩ tũkũmacokanĩrĩria. Moko maku nĩ mega na nĩ matheru, guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju we Ngai wa igũrũ. Nĩ kũũĩ kũhonokania magerio-inĩ ma mĩthemba yothe. Nĩ thengio Ngai. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na maruo nĩ tondũ wa indo ciao matunyĩtwo, macokerie Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na mathirĩ manene, tũrĩhĩre mathirĩ mũrĩithi mwega nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndũkareke tunwo thimo nĩ Akalidei na Ahumenayo ona andũ arĩa matũthũire, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndanegera na ciana citũ moko-inĩ maku Mwathani. Saitani nĩ aciĩhĩtĩire, cianake na cia airĩtu me moko-inĩ maku. Twamathara ũgwati-inĩ mũnene wa gĩkuũ, twamathara ũgwati-inĩ mũnene wa kũninĩrwo wanake wao na ũirĩtu wao. Twamatigithũkania na mbara cia mũhuro wa riũa iria Saitani ehĩtĩte nĩ tondũ wa young generation. Ndoiga me moko-inĩ maku Ngai. Marĩithie no mamenyerere no matungate, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Tweiga harĩ we Mwathani tũĩ nĩ ũgũtũrĩithia na nĩ ũgũtũmenyerera. Wega waku Ngai wakwa reke ũtũigane. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme Gathanjĩ, ndĩrĩtheretie na ngarĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ngarĩtigithũkania na ũhoi wothe wa ndamathia, ngarĩtigithũkania na cioho ciothe cia Saitani, arĩa moimagaraga mũthenya na ũtukũ nĩgetha marongorie ngai cia Baali. Tũtirĩ ngwatanĩro nao ithuĩ, no mahonoka na makumbũra na moiga wĩ Ngai. Jehova rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũrĩa guothe marangarangaga ũtukũ, kũrĩa guothe macemacemaga ũtukũ, kũrĩa guothe mathiũrũrũkaga ũtukũ. Jehova ndagũtheria na ndakwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamahũra na ũtumumu wa kiugo gĩaku rĩrĩa megũtua gũthiũrũrũka matũũra maya manyitĩrwo kũrĩa marĩ, na tondũ nĩ ũrĩ tha wĩgocithie na wĩonanie. Hinya wothe wohoi wa mĩhianano itũũra rĩrĩ ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Thĩna wothe ũrĩa wathĩrĩirio itũũra rĩrĩ ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu. Ngai wakwa Mwathani wakwa thamaka wohore anake na airĩtu a itũũra rĩrĩ, ohora thuri na atumia ona ciana nyinyi, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũguo. Twetiganĩria harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa maka
gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire
Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno ariũ na arĩ a ithe witũ, na nĩ wega kũmenya kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ, na nĩkĩo gĩtũmaga andũ mohorwo, na kĩgongona gũtirĩ mũndũ o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arokũgitĩra na akũmenyerere na arokũhotanĩra, na nĩ njũĩ Ngai witũ arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩaku, na arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩakwa. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩmenyererwo, wĩra wa Ngai nĩ ũmenyererwo, na ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo ũmenyerere, na nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe nawe. Ngai witũ arogũtungata, Ngai witũ arokũririkana, Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega ma ũtugi, na nĩ wega nĩ tondũ kĩrathimo kĩa Ngai nĩ gĩgũgũkinyĩrĩra na nĩ gĩgũkinyĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31 kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa tũthomaga mahwa-inĩ ma rũcinĩ, tũkĩruta ũhoro wa mũnabii Jeremia. Tũrĩ thĩinĩ wa Jeremia 31 nĩ tũrathomire ira, ũririkanie tũrakinyirie kamũra-inĩ karĩkũ, nĩgetha nyone kana hihi nĩ mũgĩũkĩrĩte, arĩa kwa warĩ ũtukũ na arĩa kwa warĩ rũcinĩ-inĩ. Ũnjĩre tũrakinyĩtie ibuku verse K, nĩgetha tũthiĩ na mbere, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ mũnene. Nĩ gwĩciragia ũhoro wa mũtĩ wa ngingo, na ngona mũtĩ wa ngingo wanacokia andũ aingĩ mũno na thutha. Na mũtĩ wa ngingo mũndũ ekĩragĩrwo kĩhumo-inĩ gĩake, ũguo kĩhumo-inĩ gĩaku nĩkuo wohagĩrwo mũno, na nĩkuo ũnyũrũragĩrio mũno, na nĩkuo Ngai witũ arogũteithia mũno, nĩkuo ona rũciaro rwaku ruohagĩrwo mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ mĩtĩ ya ngingo nĩ wĩkagĩrwo nginya nĩ andũ arĩa mũciaranĩirwo nao, nĩ wĩkagĩrwo nĩ atata wanyu, nĩ wĩkagĩrwo nĩ amama wanyu, ona nĩ wĩkagĩrwo no aciari aku. Mĩtĩ ya ngingo mangĩkorwo marĩ a rũrĩmĩ rwa kũruma, nĩ kũrĩ aciari matarathimaga, wĩra wao nĩ kũruma. Nĩ kũrĩ aciari maiguaga ruo mũno ngoro, gũkoretwo mwana ũrĩa warathimwo ti ũrĩa mendete. Korwo nĩ aciari moragio, nĩ kũrĩ ciana iria ingĩrathimagwo, nĩ kũrĩ ciana iria ingĩkoragwo nĩcio iroimagara igathiĩ rũgũrũ, igathiĩ itherero, igathiĩ matũũra marĩa mairigĩre. Nĩ kũrĩ aciari a gĩthemba kĩu monũhaga, na ũngĩkona mũciari ũnũhaga ndakoragwo atiganĩte na mũrogi, nĩ mũrogi biũ, akuonagia biũ nĩ mũrogi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ mũciari ũtakwendagĩra maũndũ mega, na mũciari ũcio nĩ mũragi na nĩ mũragani, wa mũtumia wa mũthuri nĩ mũragani. Na mũndũ tarendera mwana wa nda yake wega no gwĩkĩre icoki rĩa mũthemba o wothe. No ndũkanetigĩre, tondũ nakĩo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩohoraga, nakĩo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrathimaga. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkĩrĩte kiugo kĩa mũciari ona rĩ Ngai yaku ya kerĩ, tondũ nĩwe warĩirio nĩ maandĩko akerwo ona kĩrumi gĩtarĩ kĩguni. Na nĩ ũkũndirikania harĩa maandĩko macio marĩ, ndiraririkana wega. Bwana asifiwe sana. Kĩrumi gĩtarĩ na kĩguni na kĩene, kĩrumi gĩtarĩ na gĩtũmi gĩtingĩkũnyita. Nĩ kũrĩ aciari mohaga ciana ciao, na nĩ ũkoraga aciari angĩ mohaga ciana cia kwa mũthuri, ũgakora mendete ciana iria ituĩtwo kwao atumia kwanja. No ũgakoraga ciana icio maramena nĩcio irarathimwo mũno, tondũ nacio irũagĩrĩrwo nĩ Ngai. Nĩ Ngai wa ngai ciothe. Ũguo Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai nginya ya Ngai harĩ mũciari. Ndũkae gwĩtigĩra mũno, Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na nĩ arĩ ũtorania mũingĩ. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, Ngai mũnene wa nene, nĩ Ngai wa ngai ciothe.
Uguo na ngai ĩno ya kerĩ ĩrĩ o hau, ngai wayo nĩ ngai waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na arotũririkana na arotũhotanĩra maũndũ mothe. Ndona nĩ mwacokia wega, nĩ mũiga tũkinyĩte line ya 19 na nĩguo nĩngwĩciragia ũhoro wa mĩtĩ ĩno ya ngingo. Nĩnjũĩ wanohwo ũcio ho kwanyu mũciĩ, nĩnjũĩ wanarumwo ona wanorotwo, ona wanerwo ndũngĩteithĩka na ndũngĩkĩra lebo ĩyo, rĩu ona nĩ wakĩrire nĩ wathire. He lebo ũtangĩkĩra, ndũngĩkĩra lebo ya 1,000 we, ndũngĩteithĩka, ndũngĩgunĩka. Nĩ kũrĩ mĩtĩ wekĩrirwo ya ngingo ũbatiĩ kunanga rũcinĩ rũrũ. Nĩ kũrĩ mĩtĩ wekĩrirwo ya ngingo ũbatiĩ kũregana nayo. Nĩ kũrĩ kĩana wekĩrirwo ngingo ũbatiĩ gũthengia, nĩgetha Ngai witũ eke maũndũ manene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro wa gwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo nĩguo ũkontrolaga ng'ombe, nĩguo ũkontrolaga mũndũ. Ng'ombe rĩrĩa kũrĩma ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo mũtĩ ũcio wa ngingo. Bwana asifiwe sana. Nĩmo macoki macio. Ndũgetĩkĩre gũkontrolwo nĩ mũtĩ ũcio wa ngingo. Ndũgetĩkĩre gũkontrolwo nĩ mũtĩ ũcio wa ngingo. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre mũtĩ ũcio ũgũkontrol. Niĩ ndingĩtĩkĩra gũkontrolwo nĩ kĩhumo gĩakwa, ona rĩtwa rĩakwa ndigwĩtĩkĩra rĩni control. Rĩtirĩ handũ rĩrokĩra ũthamaki-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ndĩrĩkanagia na ngarĩrega, na ngeita rĩtwa itheru mũno rĩ hitho-inĩ, rĩtwa ithaka mũno rĩ hitho-inĩ. Bwana asifiwe sana. No niĩ ndĩrĩũĩ na Roho Mũtheru, na nĩtwamũthomithirie, nĩ ndĩmũthomithĩtie ũhoro wa marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmwĩra rĩtwa rĩu rĩkorwo rĩ rĩaku ona wĩ mahoya-inĩ. No koigaga niĩ nĩ niĩ ndegarũrire rĩtwa. Nĩwe Paũlũ nĩguo atũraga. Ririkana nĩ niĩ mũndũ ũrĩa wetagwo Saũlũ, ũrĩa waringithirie kĩgunyĩ, ũrĩa wetire na mũgambo mũnene, ndetagwo Saũlũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩu njĩtagwo Paũlũ, ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Mĩena ya gũkũ nĩ mĩrũrũ. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũtugi. No nĩ thĩna wanyu. Ngai tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ, ona arĩa marerorera TV ndatheria maitho mao na thakame ya gatũrũme, ndatheria moko mao na thakame ya gatũrũme, ndaria hinya wa Ngai igũrũ rĩa kũrĩa guothe ndĩrerorerwo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka mũũru, na gũtirĩ kĩndũ ũngĩhota kuoha nĩ thĩna waku. Ruga turungi ũrĩe, na ũrĩe na kamũgate wakorwo wĩnako, na wakorwo wĩna gakima ka hwaĩ ũrĩe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ a ithe witũ. Ũguo ũhoro wa gwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo nĩwe ũbatiĩ kũrega, nĩwe ũbatiĩ kũrega, na nĩwe ũbatiĩ kũũruta. Nĩwe ũbatiĩ kũruta mũtĩ ũcio wa ngingo. Na ndũkareke mũtĩ ũcio ũruta. Ndũgetĩkĩre gũthamakĩrwo nĩ kĩhumo gĩaku kĩngĩkorwo gĩtirongoragia Ngai wa igũrũ. Ndũgetĩkĩre gĩgũtaware. Mwathani arotũiguĩrĩra tha.
Na nĩ ũĩ mĩtĩ ya ngingo yumaga mwena wa kwa baba wanyu kana wa kwa mamu wanyu. Unajuaga yote? Nĩ ũĩ kũrĩa yumaga. Kĩhumo kĩa mĩtĩ yaku ya ngingo nĩ ũĩ harĩa kĩrĩ na nĩ ũĩ harĩa ĩrũmagĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ andũ arĩa marakaragio mũno nĩwe rĩrĩa wagũraga kirathi ta gaka. Na nĩ ũĩ andũ arĩa magũkenagĩrĩra mũno. Nĩ ũĩ andũ arĩa matuĩranagia na nguo ciaku. Nĩ ũĩ andũ arĩa matuĩranagia na indo ciaku. Nĩ ũĩ andũ arĩa moragia ũngĩgwa. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũririkana. Na ũregane na ũhoro wa mũtĩ ũyũ wa ngingo. Nĩngwĩciragia ũhoro wa roho wa ũiru. Na ti gũthomithia ũrĩa ndĩmwĩraga ndĩrathomithio nĩ roho mũtheru wa Ngai kĩoneki-inĩ kana kĩroto-inĩ. Nĩ ũrĩa mũndũ eciragia ũhoro wa roho wa ũiru. Ndona roho mũingĩ wa ũiru nĩguo wĩkagĩra andũ aingĩ mĩtĩ ya ngingo. Ndĩrarĩirio nĩ mũtumia ũmwe haha na ndigũtinda ngĩmũgweta rĩtwa, na ndĩragĩa na ũtaũku mũnene na maũndũ macio twanaria na twanamũtarĩria. Angĩũka Kenya no nginya handkerchief yũre, no nginya macicio more, oneka to sunglasses tutaroneka tumacicio kana hihi rĩngĩ no mathibitarĩ. Tene cietagwo goggles nĩkĩ? Te goggles. Atĩ gwĩkĩte nginya goggles cia black. Kamarĩtwa mangĩ anga no macerere nĩ mahinda. Ngai witũ arotũteithia. Na no harĩ nongĩ ũranjĩrire arakorire ngari yake, ngari agũrĩte njerũ, agĩthiĩ gũkĩona aciari, arakorire tata wao na mami wao atĩ nĩ kũmĩrathima maramĩrathima, makĩmĩitĩrĩria maĩ magũrũ, makĩmĩitĩrĩria maĩ magũrũ, ngari gaitĩrĩrio maĩ magũrũ ma mbere na ma thutha. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ mĩtĩ ya ngingo rekĩrwo. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra rĩu rĩ, ndirenda kwanĩrĩra no nĩ ndĩrenda gũkuoera video, tondũ gũtuĩkire ndatwarwo ngacerio mũgũnda na gũkũ ngone mboga anga ngerorera kĩ. No nĩ ngwenda gũkuonia ũrĩa mami witũ, na nĩ ngwĩraga mami witũ ndanyendete, na we nĩwe watũmire ngarĩrie mami. Nĩwenda gũkũmwarĩria tondũ nĩ mũciari, wone ũrĩa areka ngari yakwa, ti kũhoerwo ĩrahoerwo. Na tata wao ciarĩte ciana ciake 2. Mũndũ mũgĩ no mũgĩ hakĩrĩ ũrĩa akĩoire video, tondũ mũciari ũcio ndarakenio nĩ mwanake ũcio tuĩtwo kwa mũthuri, gũgĩtuĩka nĩwe wa mbere kũrũgamia gakari kũu, ũgekĩrwo mũtĩ ũcio wa ngingo wa mathĩna na maruo. Bwana asifiwe sana. Kimwĩra githĩ ndũrĩ na anointing oil githĩ ngari tũtiramĩhoire kanitha-inĩ, githĩ ndiakũhete mũcuba mũngĩ kwĩrwo ũige ngari-inĩ. Nĩ ndaũtheria rĩngĩ na thakame ya gatũrũme, nĩ ndaũtheria rĩngĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Mũcuba ũcio wa maguta nĩ ndaũtheria. Onawe ũthiĩ ũitĩrĩrie maguta matekuona na matekũmenya. Na Ngai witũ nĩ Ngai
tondu no onire onoko ni agiikire muno ni onire kanya kega na kamweke kega ga guthie kwamura ngari iyo ringi na no twamihoire kigongona-ini na andũ magwĩkĩra mĩtĩ ya ngingo nĩo makoragwo marĩa mbere gũkũhũrĩra thimũ makũrie kana nĩ ũkinyire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Athia mũrangari akĩra mamu wao na rĩu mamu niĩ nĩ ngũthiĩ anti mũtigwo na thayũ to nĩ akuire ngoro mũno. Anti wake akĩmahe ũroigire rĩu nĩwe ũkũrũgamia ngari gũkũ wĩ wa mbere. Ĩno rĩu ngari rĩu ĩno nĩ ngari ti hurumbarũ ĩno rakwĩra nĩ ngari ĩno nĩ ngari gĩkĩ nĩ kĩgera a James gĩkĩ nĩ kĩgera. Bwana asifiwe sana. Na akiumĩra na akĩinũka na agĩkinya gwake harĩa komborete hake abuthe ndĩguo. Tatawe tene tene na ndarĩ amũhũrĩra thimũ nĩwe wamũhũrĩire thimũ. Mũriũ tũrĩ o haha na mamu wanyu nĩ wakinya nĩ ũkinyire nĩ harĩ mũtino wona mehĩngĩcaga ũguo. Na nĩ ndamwĩrĩte ũguo nĩguo kũũrio nĩwe ũgũkorwo wa mbere gũkũhũrĩra thimũ akũũrie kana nĩ ũkinyire na akũũrie ndũrĩ nĩ wakinyĩra njĩra gatagatĩ. Tiga gũkinyagĩra njĩra gatagatĩ thiaga ũrĩa kwagĩrĩire. Iyo yarĩ mĩgamba ya Gĩkũyũ na tũtiũĩ yarutĩtwo kũ ũhoro wa njĩra gatagatĩ. Ona ingĩmenya ũtaũku wayo ndingĩmĩhũthĩra ndikwenda gũtarĩrio. Bwana asifiwe sana. Kĩmũria ndũrĩ ũndũ wona gũtirĩ ũndũ watũngana naguo mũũru. Ngai nĩ Ngai. Wenda kũnjĩra nĩ ũkinyĩte tahe nyina wa ng'ania njarie nake njĩtĩkie wĩ mũciĩ na tata we ndarĩ amũhũrĩra thimũ. Tahe ndĩmũhũrĩre thimũ njarie nake menye maitũ ũrĩa ahana. Ngai nĩ ahete andũ ake gũkirĩrĩria na kwĩrorera maũndũ. Akĩmũnengera akĩmũria nĩ wakena nĩ mũthuri gũkinya. Tondũ thikũ ici andũ marakua na ngari atumia magatigwo marĩ a ndigũ. Atumia akĩũria tata aroiga atĩ akĩũria tĩrĩ akĩriganĩrwo kaĩ egwĩkanĩtie maũndũ marĩa make ndararirikana nake ndarengete thimũ mũtumia. Rũgano rũkĩraiharaiha Mwathani arogocwo mũno no gũtirĩ ũndũ wekĩkire mũũru. Nĩ kũrĩ andũ magũtegagĩra harĩa nĩgetha ũng'aũke makuohagĩria mũromo-inĩ. Ngai arotũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara na mĩtino ĩngĩ ya ndaimono nĩ gũcetwo ĩcetagĩrwo nginya wabici kwanja ya nene ĩcetagwo biũ na karamu nĩ ũhoi wa mĩhianano. Ũguo nginya mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩraceterwo mawabici ithuĩ ndĩgũtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arotũtigithũkania na mĩtino ĩno. Ĩno nĩ mĩtĩ ya ngingo na nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtaũkwo na kwĩmenya mũno na mwarĩ wa ithe witũ na ũmenye kĩhumo gĩaku ũrĩa kĩhana na gĩkwendagĩra atĩa. Na nĩnjũĩ andũ othe nĩ makoragwo na ũira wa andũ wao. Ng'ania witũ nĩ mwega niĩ nyendagĩra o maũndũ mega ndigũkiuga ca. No angĩkorwo maandĩko nĩ moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo atĩ andũ arĩa makũrĩaga no andũ a nyũmba marĩa mũndũ no andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe nacio nĩo magwĩkĩraga mĩtĩ ya ngingo. Bwana asifiwe sana. Mĩtĩ ya ngingo wĩkagĩrwo nĩ andũ anyu tondũ nĩo moĩ harĩa megũkũharũkia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ a ithe witũ. He hĩndĩ ĩmwe ndakorirwo ndĩ nduka-inĩ handũ ya nguo harĩ o mũrata no ti harĩa ngĩgũraga nguo.
tukiaria na mundu ucio tondu we akendagia nguo cia ciana akijira ni weka wega ni kugerera haha ni tukuhoera wira uyu o ringi ndinogagio ni mahoya ni mucirika ndimwira ni wega na ndakuiga ngari hake nigetha ikare agikagia maitho tondu ari handu hega bara-ini handu hena parking ni akiheria ngari akigithii kupaki handu hangi tondu we akiri wa Nairobi. Tuikarite hau hagioka muiritu wa kazini yake agioka na nguo cia ciana akimwira ihi nguo ici ri ni twacokia tutikwenda nguo ici tondu ni nyinyi kuri ciana citu. Nguo ici ni twacokia mami araugire tucokie nguo ici. Ndamenyire agithi kuhora nguo ngimwira botiga na ithu nduri irahanaga cikia ngari-ini o uguo ndina ciana cia ndigo cia saici ciothe ndangararirie ngihingura ngari agiikia nguo ngari-ini. Mwiritu ni gucokagia nguo akiambiriria kunegena ciana ciatigwo ticio ngiatwarira nguo ta icio thuku ngimwira ni inyuĩ mucithukitie mukwendaga kunina wira wa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ andu angĩ metuaga anabii a Ngai ngimwira icio itigũikara gũkũ na nduka ĩno mũtingĩnina. Rugano rukiraiha rwaraiha niĩ nĩ kwehera njeheraga ngeherera andũ a bamĩrĩ magatigwo makigiana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa magwĩkĩraga icoki rĩa ngingo nĩ andũ a nyũmba yaku na makoragwo marĩ ahoi a mĩhianano. Ngai witũ nĩ mwega. Ndũngĩmenya nguo icio ciathiĩte igekwo atĩa, ndũngĩmenya ciageretio kũ, no Ngai agĩteithia agĩkora ndĩkũ nĩ tondũ no mwana wa kĩroho Ngai akĩmũthara. Anjĩraga rũgano rũrĩa rwagĩire rwa nguo icio ataũkirwo maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ndamũrire tiga gũciohora ici rĩ ici tiga gũciohora nĩ ngũcigũra nĩ ithi cia ciana nĩ ngũcitwara gwa ciana cia ndigwa no gũtirĩ gwa ciana ndatwarire ndathire gũcicinĩra njatha-inĩ ona ciĩ njerũ cihĩage hau na rĩboko na gandũ nginya nĩ maranyita mũtwe makarigwo ona ici no ikũhĩa tondũ Ngai angĩndeithia ndĩcicine nĩ gũcina Ngai angĩndeithia ndĩcitherie nĩ gũcitheria. Ngai ndarĩ njĩra atageraga na ndiendaga gũthikĩrĩria andũ ũrĩa maroiga. Ũguo rekei ndĩmwĩre ũhoro wa gwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo wĩkĩragwo nĩ andũ arĩa makũĩ, wĩkĩragwo nĩ andũ a thakame yaku. Tara mũndũ gwĩtwo Esau na Jakubu, tarora nyina wa Jakubu na Esau na ithe wa Jakubu na Esau. Urona Esau ekĩrirwo mũtĩ wa ngingo nĩ nyina. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ningĩ niĩ nĩ Jakubu ndendete nake Esau ngamũthũra. Nĩ ngenaga tondũ ũcio no mũtĩ wa ngingo wekĩrirwo Esau atũre hau athiginaga na atũre hau athĩnĩkaga, no Jakubu oimĩre. Mwathani arotũiguĩrĩra tha ndikane tũranyitanĩra arĩ na ithe witũ na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31 mũtikambĩrĩrie gũcũnga
tondu muoneka ta mungicunga na turi haria laini-ini ya 18 nigetha tuingira 19 na turaria uhoro wa muti wa ngingo. Ndona Josephine Wambui akiuga Archbishop ni ni uraririe nyonete maruru na maingĩ Ngai arĩ o mbere na gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Nĩ niĩ ũratia Bishop, ũrarĩria Bishop, nĩ marĩa njiguĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ wendaga gũ-control ũtũũro waku. Nĩ kũrĩ mũndũ wendaga gũ-control mũikarĩre waku. Nĩ wega kũrega gwĩkĩrwo mĩtĩ ya ngingo. Na nĩ wega rĩmwe ũgakoragwo wĩ mũkari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Hallelujah. Na kaũndũ kwendaga kũrora. Nĩ hĩndĩ kwĩrĩtwo thauti nĩ ĩrora. No rĩu nĩ njega. Gĩciria gĩ kũraihu. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kũmenya mũtĩ waku wa ngingo umaga kũ, na ũnyariragwo nũ, ũthĩnagio nũ kwendaga ũharagane. Ũthenge gĩtĩ-inĩ kĩu Ngai akũhete. Nũ wendaga ũthenge wĩra-inĩ ũcio ũrutaga. Na ti ciana ciake ciandĩkwo. Mĩtĩ ya ngingo ĩmwe mũndũ nĩ ikĩgenyo igagĩrĩrwo. Cikabuatana. No Ngai nĩ egũthara andũ arĩa marĩ ake. Na nyũmba yanyu niwe gwĩkagĩra mĩtĩ ya ngingo. Kwanyu mũciĩ ũguo ta rĩu Christmas ũkorwo ũbunjĩte tũ 50 tũingĩ. Nĩ waigua? Amen. Tondũ nĩ kũrĩ mũtumia ũgũgũtũmanĩra mũrata wa mamu wanyu agwĩtie gacukari, na nĩ mĩtĩ ya ngingo arathiĩ gwĩkĩra mbeca ciaku. Nĩ kũrĩ andũ makorwo matũmĩtwo rika rĩaku nĩ aciari. Thiĩ ũtigĩrĩre we nĩ akũnengera kĩbaũ ndehere. Ucio egũkuma thutha akenda na atekwenda. Ĩrĩ nĩ kũrĩ andũ mahikithirie atumia kĩa hinya. Kwĩ mĩthako ya thakirwo. Ũgĩkorwo ti kwĩyethera wĩyetheire nĩ gwetherwo wetheirwo. No ndũmenyaga. Nĩ ndarĩtie ũhoro ũcio handũ ngĩona aciari amwe mainama. Nĩ ndawarĩtie handũ kũndũ gũgwĩtwo Kiserian. Ngĩwaria mũno na njĩra ya warie na Ngai akĩndeithia mũno. Kĩaria ũhoro wa couples. Bwana asifiwe sana. Ngĩheana couple nyingĩ ũrĩa cianyitithanirio. Ũhiki wanyu mwekĩtwo tene. Ona kwĩ mbeũ ciokaga ikahandwo kwanyu, kũrĩ indo ciokaga ikahandwo kwanyu. Ndathĩrĩria mũirĩtu ũyũ mwanake ũyũ wa gũkũ. Na kũngĩ nĩ kũrega maregaga. Na kũrĩ ũregagwo menye nĩ kwĩna mbeũ ya ũtugi wa Ngai na ũtungata wa Ngai. Ndũgathiĩ kũharagania magongona mao.
Nĩkĩo gĩtũmaga wone kũndũ kũingĩ andũ matũraga na mbara na ngucanio na in-laws. Nĩ kũrĩ kũndũ wahikithirio kĩa hinya ũtekũmenya. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩa kwanyu kĩngĩaria kĩngĩrutũra maũndũ maingĩ mũno. Ngai nĩ andeithirie mũno ũhoro ũcio ngĩwaria, ngĩona andũ nĩ mathitũkana nĩ mamaka. No ngĩmera tigai kũmaka, tondũ Saitani akoragwo wĩra-inĩ na arutaga wĩra kuma tene. Gũtirĩ kĩndũ ũbatiĩ gũtherithagia ta kĩhiko gĩaku. Ona ihiko ikĩgwa nĩ makoragwo moĩ. Nĩ kũrĩ andũ mendaga tu kwĩnyitithania tuona bamĩrĩ. Metanire tuona bamĩrĩ ya gĩthire. Gũkambĩrĩria gũka atumia gwakwa na mĩtu ya ngano na cukari. Na niĩ kũigaga Mwathani nĩ ũndirikanĩte. No ndiramenya nĩ mũriũ wakwa ũragũrwo kana nĩ mwarĩ wakwa ũragũrwo. Nĩ ũhoro wĩhithĩte mũno ari na Ithe witũ. Na ngagoca Ngai mũno ngoiga ta ira ndategerwo ĩ. Andũ acio ti ategi. Ũkoraga makũreheire maguta ma lita 20 ma Elianto. Mĩtu ya ngano o indo iria iracagio kũrĩa. Na kamutu ga ũcũrũ ũkamenya nĩ wakiĩrwo. Mwarĩguo nĩ akiĩrwo. Bwana asifiwe sana. No iwe kĩrĩ seminar. Kwĩ maũndũ tũngĩaria haha tũhingĩrwo TV rũcinĩ. Hĩndĩ ĩyo na ingĩtua gũthomithia seminar ndĩngĩkorwo ĩ live. No ĩkorwo recording. Ndiũ mũngĩka atĩ andũ a mabũrũri ma nanja. No ĩkorwo ĩ live. Wenda gũikara ũrĩa gũgũikara gũikare. Akĩrĩ ũrĩa tũraria kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Tani nĩ kũrĩ andũ marakaragio mũno nĩwe. Ume bũrũri wa UK, wa America, wa Qatar, ucoke ũkĩohe mũndũ 50. Mĩaka ĩyo yothe ũrathũkũmaga 50 ũkarigwo atĩ arenda mũigĩrĩre mũcara waku wothe hau mũgayane kana agae. Na niĩ harĩ mwanake ũtũmaga andũ ũrethekagĩrĩrwo nĩ Reverend. Na no mwanake we. Na nĩ ta witũ na ti ta witũ no witũ. Ngĩmũhe ciringi 50. Na ngĩra Reverend ũkĩmũnengera ũyũ gacitherithagia. Ndacitheria na thakame ya gatũrũme. Ndoha magongona mothe. Athire akĩnegenaga. Bishop ũrĩ kũheaga mũndũ 50. Reverend Rachel athekereire ma. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ metereire 52. No nĩ andũ arĩa mangĩgwĩkĩra icoki rĩa ngingo. Na niĩ ndiroiga andũ matikaheo. No nĩ wega kũgĩaga na ũgĩ maũndũ-inĩ o mothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 31 tũthome kamũra-inĩ ka 18 na kamũra-inĩ ka 19. Ti itherũ nĩ njiguĩte Efiraimu agĩcakaĩra we mwene akiugaga ũũ, we nĩ ũherithĩtie na niĩ ngaherithio o ta ndĩ gacaũ gatamenyerete gwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo. Ngarũra ũhũgũre na niĩ njikare hũgũkĩte oro ũguo nĩ ũndũ we nĩwe Jehova Ngai wakwa. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ mũrathime. Ngai arokũgarũra na Ngai akũgarũra akũhĩgie. Ngai akũgarũra akũhĩgie. Na Ngai akũhĩgia ariũ na Ithe witũ.
muti wa ngingo ni ugukuma. Ngai garura unjuhigie. Haleluya, ni kiugo kiega. Ngai garura uhugure na niĩ njikare hũgũkĩte oro ũguo nĩ ũndũ we nĩwe Jehova Ngai wakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩmũranyitanĩra hamwe na niĩ kana nĩmũkomire? No ndona ameni nene nĩngena mũkĩetheka ameni ya capital letter ngamenya twĩ hamwe mũno. Amen. Uguo reke itumenyerere mĩtĩ ya ngingo na kwaria nĩtwarĩtie. Ĩta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩũĩ ng'ani ũrĩa hana rĩ, wĩyohithanagia nake nĩkĩ? Nĩũĩ niĩ ingĩmenya wĩ mũũru ndingĩyohithania nawe, na ingĩmenya wĩ mũrogi na iruga rĩaku ndingĩũka. Tiga iruga ona ũngĩkua ndingĩũka mathiko ona wĩ wa bamĩrĩ. Ndithiaga na nĩkũĩkaine ũguo na bamĩrĩ-inĩ. Tata mũrogi akue njoke thiĩ. Tũtakĩrĩ ngwatanĩro. Tũtirĩ ngwatanĩro. Na gũtirĩ kĩndũ tũrashare nawe. Ndanatĩra magongona maingĩ mũno ma bamĩrĩ. Na andũ makona tarĩ mwĩte. Na nditũmaga ona 10. Niĩ ndikũnyitĩrĩra mũndũ mũko kana mũragũri. Ona arĩa mangĩroga marĩ my brothers, marĩ my sisters, marĩ my brother-in-laws, marĩ my sister-in-law, ndingĩũka kwanyu. Ngai angĩnguũrĩria ũndũ ũcio. Ngai witũ ro mũrathima. Tigagai kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Nĩguo kiugo niĩ kĩnjĩraga. Tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Tondũ ndahota kwĩyohithania nawe thũkia kanitha wa Ngai. Ona rĩngĩ no njiguaga ndirenda. He mũndũ ũmwe wathondekire graduation ya mwana. Na ngamenya nĩ divine mũnene. Ndiamũhithira mwĩrĩ ndigoka. Akĩnjĩra he pastor, ngima ndigũkũhe. Tondũ ndigũikia atungatĩri arĩa Ngai anete tũtungate nao thĩna-inĩ. Nĩkĩ? Tondũ wĩkaga ũndũ mũno na mũno na mũno na mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũkorwo tũtegeirwo kũndũ kũingĩ. Tũkorwo tũtegeirwo kũndũ kũingĩ. Na maũndũ maingĩ mwĩkaga mũkenie andũ ti Ngai. Rĩrĩa mũkamenya njĩra cia Ngai, mwĩkage ũndũ mũkenie Ngai, nĩ mũkoimĩra. Nĩ icokire Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkaneke ũndũ ũkenie mũndũ. Na nĩ njokagĩra ũguo maingĩ. Niĩ ndibataraga kwendwo nĩ mũndũ, mbataraga kwendwo nĩ Ngai. Na ndĩ mũũru kana ndĩ mwega, Ngai angĩnyenda egũgwatha ũnyende na ũthekie ũkĩendaga na ũtekwenda. Amen. Bwana asifiwe sana. Igũrũ rĩgwatha thĩ, thĩ nayo ĩgwethe, ũkĩũndehere tũmaĩ. Ũrakarĩte we. We ona wanenge, tondũ nĩ ũtũmirwo nĩ Ngai ona wanengera ũrorete na kũngĩrĩ. No kĩama. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ka 19. Ĩti itherũ thutha wa ndagarũrwo. Ũndũ nĩ ũrakenirie andũ mũno. Ĩti itherũ thutha wa ndagarũrwo ndacokire kwĩricũkwo. Mwathani arogocwo. Na thutha wa ndatarĩka
ngĩgũtha kĩero ngĩconoka. Amen. Ĩti-itherũ nĩ gũconorithio ndaconorithirio nĩ gũkorwo nĩ ndacokire gũtitikithio rũmena rwa maũndũ marĩa ndekaga ndĩ mũnyinyi. Kwĩ hĩndĩ ũrarĩ mũnyinyi kĩroho. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ũtararĩ mũkũrũ kĩroho. No rĩu nĩ ũmenyete atĩ onayo njamba ĩno yegũthire kĩero, na ndĩrakwĩrire ira nĩ kũrĩ mehũraga ngundi, kũrĩ magũtaga metha, tondũ nĩ mamenya makarigwo ndĩraregete kũmenya ũguo nĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nĩwe ũiru harĩa ũregũtha. Na ndinagũtũma mbara. Ngai witũ nĩ arĩ thayũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No igua maandĩko makiuga akĩgũtha kĩero agĩconoka, ũguo nĩguo. Tondũ nĩ etĩkĩra gũtaarĩka. Mwendi gũtaarwo nĩ mwendi kũmenya. Na mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ aromũrathima mũno. Na Ngai witũ arotũma mũtaarĩke nĩ kiugo gĩake kũgerera roho-inĩ wa Ngai witũ mũtheru. Ngai witũ arotũma tũhĩgĩrĩre kiugo-inĩ gĩake, tũtaarĩke nĩ kiugo gĩake. Ngai arotũma tũtaarĩke nĩ kiugo gĩkĩ gĩake. Ũkerirwo ũkerĩa ciara, ũkemunya njuĩrĩ, na rĩkorwo wokĩte. He mũndũ ndathomithirie ngĩmwĩra gĩkuũ kĩa mamu wanyu nĩ premature death, na kĩahandĩtwo mĩaka-inĩ ya ũirĩtu wake, na kĩahandĩtwo nĩ ng'ania. Gĩikaro anjĩrire atĩrĩrĩ, ona biũ ũcio ndũkĩrĩ wa kũraihu mũno mũno, ũũgĩ ũcio ndũkĩrĩ wa kũraihu mũno mũno. Akĩrĩ hĩndĩ ndambĩrĩria kuona, akĩmenya nĩ egũthiĩ gũtuĩria kĩrĩra, nathire gũtuĩria kĩrĩra Ngai-inĩ, ndathire gũtuĩria kũrĩ andũ a mũhuro wa riũa. O maikarĩte ũguo, andũ angĩ ndiendaga kũmagweta marĩtwa nĩ tondũ matiendaga marĩtwa mao magwetwo kĩrĩa-inĩ, na nĩ kũrĩ angĩ matagwetetwo matikenaga, andũ nĩ tofauti. Harĩa athire agĩtuĩrĩria kĩrĩra, akĩmenya, agĩtaũkwo. Aguũrĩirio nĩ Ngai maũndũ me thĩiniĩ mũno. Maũndũ me thĩiniĩ mũno. Ũguo nĩkĩo tũbataraga kũhoya tũkĩohorithagia kũrĩ magongona manarutwo igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Tareke kũhe example nani. Tau nĩ tũko kwĩ mũndũ wanjoirie akĩnjikia cuba. Atũraga njigĩte gwake bedroom kana athikĩte nyũngũ-inĩ. Arigagwo nĩkĩ ũtareka ũrĩa arenda. Tondũ nĩkĩ gwĩtigithũkania na magongona maya mothe, na wataũkwo ũguo kegũtha kwĩ nĩ ngũrũgamia igongona rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana.
nigetha ndiyohorithanie na maundu maria ndanekirwo mĩtĩ ya ngingo namo, na to nĩndetĩkĩra gũtarĩka, nĩndetĩkĩra kũmenya. Aingĩ mekaga ciara ũguo, hei niki iwe nĩhota kũgambia Jimmy, we no ũhote kũgambia ũguo? Jimmy, nĩ ũkomire? Good. Tondũ nĩ wataũkwo ũndũ ũcio, ũkona mũndũ ũcio ena merirwo maingĩ na ena maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Tũkona gwĩ kũndũ ũhithĩtwo nyũngũ-inĩ na ndũramenya. Tũkona gwĩ kũndũ ũhithĩtwo rungu rwa rĩrĩ na ndũramenya. He kũndũ ũigĩtwo ciringi-inĩ. Ndenda kuga toko kwĩ magongona marutĩtwo igũrũ rĩaku, na tondũ nĩ watarĩkana nĩ waigua uma thĩinĩ wamo, wĩre Ngai ndeithie. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia na Ngai arokũhe ũũgĩ na akũhe ũmenyo, na watarwo wĩtĩkĩre gũtarĩka ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Efiraimu. Ũyũ egũthire kĩero nĩ kũmaka, tondũ nĩ aigua maũndũ marĩa atarĩ aigua. Atĩ we ũhana ta gacaũ atamenyerete gwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo. Gacaũ atamenyerete gwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo nĩ kuga ti kagima ga kũhota kũgucia mũraũ. Ona ithuĩ tũhana ta gacaũ gaka gatamenyerete gwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo, na tondũ nĩ tũigua na nĩ twamenya tũtigwĩkĩrĩka mĩtĩ ya ngingo. Tũtigwĩkĩrĩka mĩtĩ ya ngingo. Ona kanitha-inĩ kũrĩ andũ mendaga gũgũikia kĩano, magũikie mũtĩ wa ngingo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na mokaga kahora kahora. Ũtũũro-inĩ kũrĩ andũ maragwethera ũtũũro waku, ũkorwo wĩ wa thĩna, ũkorwo wĩ wa mĩrimũ, ũkorwo wĩ wa ruo, na Ngai ũyũ arokũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha. Na kũngĩkorwo gwĩ kũndũ maũndũ maitũ manyitĩtwo magatwarwo, nĩ ndametia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkorwo gwĩ kũndũ mbica ciaku ineanĩtwo na ciakwa ineanĩtwo, ona cia mũtumia wakwa na ciana, na cia mũtumia waku na ciana, nĩ ndacietia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ tũtigwĩkĩrwo mĩtĩ ya ngingo, tũtiĩtĩkĩtie maũndũ maya. Ndũngĩrogeka na ndũngĩnyitĩka tondũ wa thakame ya gatũrũme. Angĩkorwo kũrĩ ũtonga witũ wohetwo, nĩ twawohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkorwo tũikĩtio cuba-inĩ cia gĩko cia mĩrimũ, ndamũruta mĩrimũ-inĩ ĩyo, tũima mĩrimũ-inĩ ĩyo ya ndaimono ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ maretha ciringi yaku nĩgetha mohe ũtonga waku, ndũkamane na ũkamataũkwo ũkamenya nĩ ũrĩkũ. Na itũra rĩrĩ nĩ rĩteng'eranĩtie na niĩ, reke ngwĩre ndarũgamire handũ hetagwo Ikino kũgũra kanyama we. Kũiga ngari ũguo park na kuma haha nginya harĩa bucerere, ndĩrarũgamĩrĩirwo nĩ agũrũki erĩ. Ai mũtungatĩri nĩwoka, ngũrĩra mũtura, ndũinyu mũtikĩrĩaga ũyũ wa thakame. Ũngĩona ndarĩ na thoni aranjĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ, Gĩthire, Gĩthire, ndakuonera kũraihu. Ũira wa ma, ũguo nĩguo manjĩte. Ndakuonera kũraihu mũno, ndamenya haha nĩ ndĩte mũtura, na waga kũgũra rĩ, nĩ ngũkĩgũra ũkĩrĩa. Ndĩraria
ngimera ndirĩ na mbeca cia gũthĩnjĩra ndaimono. Ũcio ũmwe wokĩte mbere yake, nĩ njũĩ nĩ ũratũmenya, nĩ njũĩ nĩ ũĩ tũrĩ a mbarĩ ĩrĩkũ we. Niĩ ngiumĩte, akĩanjĩrĩria rĩu kwenda kũhĩngĩca, ngiumĩte na harĩa kwa mbarĩ ya ũrĩa. Njikaraga na ngĩmenya ti mbarĩ ici araria ũhoro wacio. Ngĩmwĩra nĩ ngũĩ, na ũnjeherere nyambe thimĩrwo nyama ndũgatange nyama yakwa. Rĩu magĩkira magĩtirania, macindanaga kũhoya na kũheana. Nĩ ũkũnyua thubu? Tareke ngwĩre, tondũ mũndũ ũcio egũka emũtarũkĩre, na egũka emũthirĩre na akwĩre nĩ mũhũtu, ũngĩaga kwĩigua nĩ ũkũninithia kanitha wa Ngai. Ngai aromũhe discerning spirit. Ũcio kana kĩageje nĩ ndĩ wana haha Karia. Nona wakinya Karia nduka-inĩ handũ hanarĩ, ndĩ wa mbarĩ hau ĩtagwo anga mbarĩ yao. Ngĩmwĩra ndũrĩ wa kũu, na mũtige kũngia. Nĩ tũĩ twendaga gĩtango, no gĩthiri nĩ tũkũĩ. Ũkĩra wa gũkũ gwitũ gathanje, kaĩ ũngĩka andũ akwa nyũru. Ngĩmera na twathiĩ kĩhoya kura rĩ, nĩ maikare matarĩte na matanyuĩte, mũndũ nĩ akarĩa kwa nyina, na ũrĩa wĩna mũka akarĩa kwa mũka. Na ngĩthenga. Mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo, thutha kĩndũ thikũ igĩrĩ nĩguo ndahũrĩirwo thimũ nĩ mwendia wa nyama akĩnjĩra, ndamũrire ndikũrĩha kĩndũ ona kĩ thaa ici, no nĩ ngũkua nyama. Na tondũ no mũndũ wa Ngai akĩ-understand, ngiuma na ngĩthiĩ. Matigirwo makiuga, he, mĩaki nĩ ya mĩthemba mĩingĩ. Ndamwĩrĩte ahũre thimũ andirikanie, akĩhũra thimũ nĩguo anjĩra, hĩ, Ngai nĩ agũteithĩtie mũno, Ngai nĩ agũteithĩtie mũno. Tondũ ũkoragwo woheirio mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ mendaga magwĩkĩre mũtĩ wa ngingo. Kũrĩ ũkĩwohetie Reverend Rachel haha ngeti-inĩ. Ndoka ĩ, tondũ nĩ ndigĩtie ngiri 3 cia thukuru ĩ, na ndĩrathomera ũbĩa ĩ. Arabu, nĩ ngũtuĩka mũtungatĩri tawe ĩ, he mbeca ĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ macaragia o ciringi yaku tu, na nĩ magwetereire mũno December ĩno. Mwathani arogocwo, nĩ gũtũngana nao. Na niĩ ndiroiga mũtikaheane, no heana ũũgĩ. Heana ũũgĩ. Nderire andũ hĩndĩ ĩmwe makĩona ta ndaria ũũru, ngĩmera ũmũthĩ ũyũ ti cionje ciothe ingĩenda kũhonio. Cia hĩndĩ ya Jesu Kristo ciendaga kũhonio ĩ, no ũmũthĩ ũyũ ti ciothe ingĩenda kũhonio cionje, tondũ marĩaga wonje ũcio na andũ ao. Ithe nduonire mũirĩtu ũrĩa waragũraga ndaimono icio cia kũmwo nĩ Paũlũ ũrĩa ciagereirie Paũlũ ruo-inĩ rũhana atĩ, tondũ andũ ao marĩa na makanyua ũragũri-inĩ wa mũirĩtu ũcio. Na ndarĩ ũndũ mũũru oigaga, andũ aya nĩ andũ a Ngai, andũ aya nĩ andũ arathime, nĩ betereirwo kwanyu mũciĩ na tũmaciringi na tũ50. Ona no moe wĩ mũhonoku na wĩ mũtungatĩri na nĩ megũkwĩra cina njeci. We tũcine keni we, ndiũ gĩcinagwo kĩ. Cina keni. No gĩcinaga njeci. Tũmaũndũ tũu mũti. Ai, na mũrorete gũkĩinũka. Ngai amũhe thabarĩ njega arĩa othe marainũka.
na niĩ ndinagũtũma ũgacine njeci. Tũrainĩirwo nĩ nyendete mũno mũini ũyũ gwĩtwo Sofinga wa Bibiana, no tũtiũwaine na hihi no tũrĩkĩmenyana. Ona ngũcia tũmitĩte o rĩmwe twĩna mũini wetagwo Elijah Mira, niwe wanjĩrire ũyũ wetagwo Sofinga. Elijah Mira niwe wanjĩrire wetagwo Sofinga wa Bibiana. Nimwĩra nĩ harĩ nyĩmbo njũĩ rwake, rwĩmbo ainĩte rũthekagia mũno, na Ngai arathimage aini aitũ arĩa mainagĩra Ngai na ngoro theru na meciria matheru. Kwaũra te wathiĩ kanitha-inĩ no kwaũra na he mũrwaitha wao, mũrwaitha wa Sofinga ateciragia nĩoĩ kwaũra, wĩ mũkũrinũ, magĩtigana na nĩ mũrata yake, mwĩra aũra we nengera kanyamũ kanini. Kwaũra rũngenagia mũno. Mwaingĩra ũteti-inĩ no kwaũra, mwaingĩra kanitha-inĩ no kwaũra. Njaũrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ thikagĩrĩria nyĩmbo cia andũ, ti atĩ ndithikagĩrĩria, na nyĩmbo ciĩna mataro ma bũrũri, nyĩmbo iragoca Ngai na irathathaia Ngai nĩ thikagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wathiĩ kanitha-inĩ no kwaũra. Aheanĩte example na kanitha wa Catholic, wathiĩ kwĩ mũbĩa no kwaũra. Tondũ rũgendo nĩ rũritũ. Rĩu nawe rĩ, nĩ wega gũkĩririkana ndinagũtũma ũkaũre. Nĩ twathoma raini ya 19 na tũtirĩkĩtie na handũ hau. Ũguo Ngai witũ angĩtwĩtĩkĩria na twĩhokere, mũthenya wa Jumatatũ kana Tuesday no tũgũkorwo tũkĩruta wĩra ũyũ ũrĩa Ngai atwathĩte. No mande ndiendaga kũingĩra rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, na ndiguaga ndĩna ũndũ ngoro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ti-itherũ thutha wa ndagarũrwo ndacokire kwĩricũkwo, na thutha wa ndatarĩka ngĩgũtha kĩero ngĩconoka. Ti-itherũ nĩ gũconorithio ndaconorithirio, nĩ gũkorwo nĩ ndacokire gũtitikithio rũmena rwa maũndũ marĩa ndekaga ndĩ mũnyinyi. Maũndũ maya wekaga wĩ mũnyinyi, kana maũndũ marĩa wekirwo wĩ mũnyinyi, nĩmo marakũrehera thĩna ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. No tondũ nĩ watarĩka megũthirĩra haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Take tũthome raini ya 20 nĩgetha ngũtige nayo na tũingĩre mahoya-inĩ. Anga Efiraimu, towe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, anga towe mwana wa rwendo, nĩ ũndũ rĩ, ona harĩa njaragia kaingĩ ndeto cia kũmũkĩrĩra rĩ, no ngoragwo ngĩririkana ũrĩa ndĩmwendete. Tondũ ũcio ngoro yakwa nĩ ĩgũtangĩka mũno nĩ ũndũ wake, na ti-itherũ nĩ ngamũiguĩra tha, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Tamenya nĩ ũkũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Nĩ thengiũ Ngai tondũ wa kĩĩranĩro gĩkĩ atĩ nĩ ũgũtũiguĩrĩra tha, tondũ tũrĩ ciana cia rwendo harĩwe, tũrĩ ciana cia wendo mũnene harĩwe. Nĩkĩ gĩtũmĩte tũkorwo tũrĩ a wendo mũnene? Tondũ nĩ tũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Menya thakame ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wa wendo ũrĩa twendetwo naguo. Naguo nĩ mũnene. Ngai witũ aromũrathima, menya wĩ mwende, na nĩkĩo ũraririo rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo ũratarwo rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo ũrarĩrio rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, no ũkaheo ũhoro twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gathaja nĩ amũnjeme na kĩrĩa na Gathaja rũgongo, na mũnabii ndaiguĩkaga kwao, tokuona andũ anyu matikwĩroragĩra gĩthire. Ngai arogocwo.
Bwana asifiwe sana. Uguo turi ciana cia wendo, tondu nitukwiriirwo mutharabaini. Ariu na ithe witu, tigai gutangika. Menya wi mwana wendetwo ni Ngai, wi mwana uririkanitwo ni Ngai, wi mwana mwende. Ndukamake kana ni wahingiirwo cuba-ini kana nyungu-ini. Ndungikua we na ndugukwira kuu nio megukua. Ona megukora nyungu icio cinjatuku. Amen. Megukora rogi wao ni wathirire hinya, wathiririo hinya tene ni thakame ya gaturume. We nduri mundu wa kunyitikana miano, nduri mundu wa kurogeka, nduri mundu wa gwitigira hoi mihianano we. Ngai witu agwike maundu mega. Ngai amurathime muno muno na mutoranirie maundu-ini mothe, na Ngai amuhe thayo. Na kwina project irathie na mbere guku rona turi, na ni mundekereirie wira andu a Ngai. Murakira muno ngarigwo niki umuthi mundu ta niarie na kiria nakio, na kiria tumiturute na ndurutite urute, ni tondu wa wira uria wi mbere. Nikio na internet ni rathie kagwa ikokira kungi karugama uguo ta starch kuria maundu marabatara guthondekwo. Na tondu wira uyu ni witu nawe umenyerere, ndukehonirerie irio thani. Ni kuri meo turabatara gukinyira tutari honu muno. Uguo Ngai angigutuma thaici na ndagika-ini ino uingire paybill-ini, uingire thimu-ini yakwa kana thimu-ini ya our mom, thimu-ini ciakwa, tondu kwina wira wi pending no bati gukorwo rikite, na ni nyumugiritie rike. Ni wira wakwa ni ndiraruta, kigo no ndiramunengera. Amen. Daria kirathimo iguru ria ndungata ici. Ni wega ni tondu mundu agethaga kuria handite. Ni wega ni tondu wira waku urutikaga ni tondu wa thigino itu. Ni wega ni tondu minoga itu ni wirugamagia wira waku. Tutikuhoya mihianano nigetha turie na tunywe, ati ona nigetha turugamie wira uyu. No Ngai turathimire tu wira wa moko maitu, turathimire tu minoga itu na thigino itu. Na indo irio gutuhe ureke tucihande nyumba-ini yaku, kigongona-ini giaku, ni tondu wa kiugo giaku kiumbe. Jehova, kwina project nyingi irugamite kigongona-ini giki ci moko-ini maku, na tondu ni wigocithagia wigocithie, tondu ni wiyonithanagia wiyonithanie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndukareke tu no thimo ni undu ona uriku, ndukareke Ngai kigongona kia maturanie o ni atia, wigocithie na wira uyu. Na tondu uhuthagira mundu uria ukuhuthira, ndaria kirathimo iguru riake. Mundu uria ukwarahura arugamia wira uyu na arugame na wira uyu, ndaria kirathimo iguru riake thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime na amwike wega, na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. Tuonane hwaini no muthenya Friday, na Ngai witu atuhotithia na twitikiria ni tugukorwo o mahoini ma hwaini, na no kuruta wira uria Roho wa Ngai egwathana. Ngai amurathime na amwike wega, na mwagirirwo ni mahinda, mwagirirwo ni mathaa, mwagirirwo ni muthenya uyu. Ndamutigithukania na mikosi yothe, ndamutigithukania na mitino yothe, ndamwitiria ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamugiterithia kuri hinya wa Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. Na we ugutumwo kuri wira-ini uyu tumika, we ugwathwo athika, we ukuringwo ni tha ni wira wa Ngai, ringwo ni tha ni wira wa Ngai. We ukwenda kurugama na wira nigetha urutike na uhuthe, rugama naguo. Ngai akurathime.
Tutiagĩrĩirwo kũhurũka nginya rĩrĩa kĩndũ o gĩothe gĩ thĩinĩ witũ kĩambĩrĩria gũthathaiya Ngai. Gũthathaiya nĩ macokio maitũ ma wendo ũrĩa umaga ngoro-inĩ ya ithe witũ. Eguo Ngai. Kĩrathimo gĩakwa nĩ ũkĩoe. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra worship experience ĩrĩa tũkoragwo nayo o kiumia gĩa kerĩ kĩa o mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Tumũra kanua gaitũ twakwĩra wĩ wa ma. Watumũra tũnua twitũ twakwĩra wĩ wa ma. Wĩ wa ma Ngai. Wĩ Ngai wa ma. Wĩ Ngai wa ma. Wĩ Ngai wa ma. Mũtige kũiganania na Ngai ingĩ. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nayo Theophilus Band matigatigwo na thutha thĩinĩ wa mathaithana maya magĩtongorio nĩ Apostle Ruben Kuria. Nĩ nyĩmbo tũraina tu Ngai, no korwo thĩinĩ witũ mũtũra muoyo tũkĩruta igongona rĩrĩ rĩa gũkũmatha Ngai. Etĩkĩra kwĩonania mũtũra muoyo, etĩkĩra kwĩonania Ngai. Lord, we worship you, Jesus. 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 Netwagotea. Ngai. Etekera kwarokia hinya waku. Etekera kwarokia hinya waku. Oroho tukorwo na kahinda ga kwĩruta na kũgayana kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tukireherwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Kanitha wa Korinitho warĩ mũheani mũno na warĩ mũtana mũno. Kanitha wa Galatia warĩ kanitha wa kũnyita andũ ũgeni na kanua. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Paulo akĩrũthĩrĩria kĩona kanitha wa Aefeso ũhoro wa kwĩnyihanĩria gũtirĩ. Uhoro wa gwĩtigĩra Kristo gũtirĩ. Na haha ũmenye haha thĩinĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ wa Efeso, kanitha-inĩ wa Efeso, Johana wa Injili kana Johana wa kũguũrĩrio nĩkuo akuĩrĩire akĩraga andũ endanai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere na worship experience itũ, tũkwendwo tũnyitanĩre mũno, tũgĩe na wendo mũno, twĩtigĩrĩte Kristo. Ndũrĩ haha nĩgetha ũmenyekane, ndũrĩ haha nĩgetha thauti yaku ĩiguĩke, no wĩ haha nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Kristo na kwĩnyihĩria Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 tarĩki 10 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus Church Githurai 44 harĩa along Committee Road, Sokoni Stage next to Akan Energy Petrol Station opposite Rista Supermarket. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo.